Namba nene ya Kenya makiria onjoria matikoretwo mahotete kuhimbiria mieke miingi iria ikoretwo ikiumana na nyingi cia tabarira cia waki iria thirikari ikoretwo igikinyaniria ndeto iria ikoretwo ikihotomia ruhonge rwa onjoria guku bururi-ini. Ungithie micii umenye wona thaburi iria ciothe urakora kuu ikombe cia kunyua cai thitobu iraruga kuu iciko cia gukoroga cukari thani cia kurira ciothe irauma nja ona ngari gwatiriri kai twiciragia ati andu aitu. Azimio Maina uria ni mutaaramu uhigirire maundu megie wonjoria akauga muhuthiririo uria ukoretwo ukionanio ni ya Kenya muno makiria hari kuhuthira utongata wa reri ya kiriu ya SGR hamwe na thitima ni ugwati munene ungihotomia kioneki gia thirikari ya gukinyaniria itugi inya cia uthii wa na mbere. Taru tungiambiria guthondeka tuge tulithondekaga switch na socket cia thitima na thirikari ya Uhuru ndiyugite tutikaimport kiria twina kio guku. Kenya Association of Manufacturers matira makiuga tucokanire nigetha riri twoe uria tukuhota gukuria utonga witu guku. No menya agenda 4 ya president irauga ati tuongerere manufacturing to 15% of our GDP. Riu igwite ni 7%. Gwa kahinda-ini gaka bururi uraruta thitima muigana wa megawati 2,300 kuruga muigana wa megawati 1,700 uria ukoragwo agibatarania guku thirikari ikiambikaga tabarira ingi makiria ma 90 na iria iratanywo kuongerera megawati ingi 3,000. Ati turagura indo nyingi cia kuria kuma Uganda na Tanzania. Ungithi ha marigiti wone rori cia retraini haha irehaga itunguru irehaga mboga irehaga ki matumbe marauma Uganda na nguku no kinya mbembe andu taru andu aria njohiga inathie Uganda ikagura mbembe 2,200 2,500. Muigai wa Gathungu, Kameme TV, wonjoria.